Mokĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa barabara ya Karatina gũthiĩ Gĩtunduti ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 49, Rigathi nĩaugire nĩ mahĩtia ateti arĩa marabinga thirikari ya Jubilee kuga thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ungumania kuona mabarabara matiganĩte no marathiĩ na mbere na gwakwo guothe bũrũri-inĩ. Rigathi nĩaugire atĩ aruna a hakuhĩ a Raila Odinga nĩo maratheremia mũhuhu ũyũ, akiuga itanya inene nĩ kũharagania thirikari ya Uhuru na Ruto nĩguo mone kanya ga kwĩguna o ene. Magũtinda makiuga atĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtirĩ wĩra ĩrutaga, no ũici mũtheri, Uhuru kuma rĩrĩa oire gĩtĩ no ũici mũtheri. Rĩu ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, rĩu ĩno nĩ barabara ya birioni ĩmwe na mirioni 800, ũyũ nĩ ũici? Ũyũ nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere na gũkũ nĩ mathĩra mathĩra ĩ thĩinĩ wa Kenya. He barabara ĩrarĩkire ya kũrĩa Ndimainĩ kilomita 7, he bara ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Kagoci nginya Gĩtũndũtĩ, ya rami nĩ ĩrathiĩ na mbere, he maĩ macio marakwo kũrĩa mũtitũ wa Mount Kenya moke Kĩrĩmũkũyũ na moke Konyũ. Ngwenda kwĩra andũ acio marokire thirikari ĩno itũ moke kahora. Nĩongereire kuuga atĩ hĩndĩ ya itĩna rĩake rĩa mĩaka ĩtano arĩ ta mũmbunge wa Mathĩra nĩagũtigĩrĩra barabara ciothe nĩciathondekwo nĩguo aikari a Mathĩra mahotage nginya kumĩria magetha mao. Akĩhunjia ciĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kauntĩ itiganĩte Rigathi nĩaugire mangavana othe nĩmahetwo mbeca njiganu cia kũgũrĩra irio andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, akiuga nĩ mahĩtia o kũhoya ũteithio handũ mahũthĩre kĩgĩna kĩu. No no ngwenda kuga ona acio marauga kwĩna ng'aragu kũrĩa Turkana mahetwo ciringi birioni 10 gavana wao wĩtagwo Nanok nĩ ahũthĩre mbeca icio agũrĩre andũ irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Wanjirũ wa Wawerũ.